yona mihunjirie no emwe by the way urakira kiroka igwa guku na uikare ororete wone nginya irumire cia ingirire ru kanitha-ini ma pastors by the way they ata to guku ne nginya Nigeria wathi South Africa the same ni ta spirit ire weho ya mutungatiri no ari uri ekwenda na gwicoka gukigia riu haria hamugwi wotuku ucokagirio haria wokira koguo wanuma weekend ino na ni ri engi ngeta ngoru ya Junior na nyamu yake ya live gwanure live broadcast na ngoru ya Junior kande karucio turathoma kwa Man Saimo na tugakorwo tugithie ki live moja kwa moja. I'm telling you no, it is becoming a circus. Yes. Na nari kinya handu uri tuthiete by the way mugacokanagiria we na mukaguo na ciana ciaku na arutia wira. Yes. Hari kinya hau mukaria nginya giathi muriana kana muri atano gwaku mucii. Yes. ona kire family igire ithatu mundu we ni atigania na maundu macio no mekaga kindu gitagwo family service no mathikiaga mugate o mekaga family service makaruta muhothi ucio magoguthia magaria giathi ni Jesu waigire batutigithie akandithi rai ngoro itire yago giathi ire okuo safi ni mitambo ini akamemeka ukamu ingine geto Man Simon ni nani geto katatuke homoka ndonete akihoerwo ni uria ni Ezekiel ndonete turetie maru na akiuga ni ndagucokera maundu macio ringi mundu umwaragiria korwo he mundu umwaragiria ri ni amwire atiriri ona ithu tutiri TikTok aca turu tumenyire kire githia na mbere kundu kuriku ku ndironi akirira akiugaga ati ndamenyete kire gikorwo thiini wa TikTok iganonete yo ni ndiramionete ararira akiurio ka atamenyete kire gikorwo thiini wa TikTok koguo ingiririe mchungaji ke ingiria ki ku thiini wa maundu atamenyaga ni mariku then nigetha ona uhoro wa Ngai utige gutuika circus. I don't know whether you do can run impact kana hihi ona biceria muchungaji ucio ararehe ya ekonainie no horo wa mathabahu no horo wa Ngai. In fact ni kuhura mukonde ora tutinda tukiuga haha horo wa Ngai no wa mundu riu kiumbe as an individual. Yes. Weruta gwitwara he Ngai tondu maundu mangi mothe ni mahandite tari circus na muhuri wa mukonde ora riu mwega biu ni mundu retwo Pastor Kanyari tondu there are things we ndungata ya Ngai wa mbere utangiaria na secondly ona utangika no tangiuga nditiguo ona gwe kundu tagwo gukorwo we ndungata ya Ngai if at all we ndungata ya Ngai kiuke Ngai ena uhoro wa Ngai by the way katani urathie thiku ici wageirwo kiene muno wa nginya makanitha maya wonaga maya maitu maya twitaga mainstream. Yes. Ni takinyete handu ukonaga uhoro ucio riu ti to horo rekirirwo ni ta Ngai acenjetie ti to horo rekirirwo na ukonaga andu ni makinyete handu they can do as they wish. No ndura ugenagia ni atiriri mwathani ndari amakioniehia aca ona gutire rehia na ngutura gucokagira ou gutire rehia rigekwo thi no ati Ngai ari iguru wa make aca gutire undu ugatwika ati ni wekwo ati mwathani ari iguru wone ahingura itu uguo rehinguka muone ritho ria mwathani auge woigwa igatire no guo mwaka ndire ndawona kana tigai uthige giruta kiu ona kana araika macokanirire mera ni ati andu aria methino ni madiscover waganu mweru gutire aca ona kihuthio kiu gikoretwo gikuo kiambiriria o tene na guthararisha nginya kigo kia mwathani. It's not the first time. Yes. But let me tell you, kigo kia mwathani yo we mwene ni kiraiga atiriri, you cannot mock him. Ndungimo moku Ngai ndanyururagio aca na thini wa ciiko citu iria mutureka ni turanyururia Ngai oguo mucetho no nake neugaga atiriri tondu na he hindi o kirikaniro kiu kiuritie gikoria ati ni ki gitumaga
uige ehio kareka maikare na Ngai akauga ati ihinda rĩao rĩakinya magakorwo mahana otoria ria rĩtemengagwo no rĩa rĩhohaga. It's as simple as that. Yes. Rĩu matie guthaka kiugo kĩa Ngai by the way nĩ mwaki. Na nĩ mwaki ũcinanaga. But people are joking tondu rĩngĩ na rĩngĩ nĩ ũkira goko na ũcio arekira na ndanekwo. Tondu andũ meciragia atĩ Ngai aikarĩte hau. Etere ena instant justice. Yes. Njĩra cia Ngai ticio cia mũndũ wa thĩ. They are different. Lakini watu waache kumchezo bwana. Andũ nĩ matige itherũ. Tondu wambia ũmenye atĩrĩrĩ. Mũndũ mareko maratũma rĩu ona andũ arĩa angĩ mũndũ nĩ ũkira kĩgari gũkorwo ũcio nĩ pastor rĩ. Rĩu niĩ na ndĩ ũguo mũtungaji na no ndĩrarorete igũrũ atĩ anyonie njĩra rĩ. Na nĩndakũria gĩkwĩra atĩrĩrĩ Biblia nĩ ĩrauga wega mũno ũrĩa ũkahĩtithia kamwe ga tũtũ tũnini nĩ gwĩkĩrwo agekĩrwo ihiga rĩa gĩthĩi ngingo. Tondũ you see maũndũ marĩa tũreka especially thĩinĩ wa social media social media ndĩrĩ handũ ĩngĩtuĩka atĩ nĩ ya gĩcagi kwanyu. It's global. Yes. Is global. Na let me tell you, kwe maũndũ ũngĩka mamenyeke tu kanitha-inĩ kwanyu peke yake na ashirika aku acio no mekũmenya angĩkorwo wekĩra kũu kanitha-inĩ tu. No maũndũ matuĩka atĩ nĩ matonya thĩinĩ wa social media nĩ ũguo. Yes. Ndũngĩhota gũcontrol na matembeaga ta mwaki wa nyeki. Yes. Yona mĩhunjĩrie ĩno ĩmwe by the way ũrakĩra kĩroka iguaga gũkũ na ũikare ũrorete wone nginya irumĩrĩ ciaingĩrire rĩu kanitha-inĩ. Ma pastors by the way they ata. Yes. Na gũkũ nĩ nginya Nigeria. Wathi South Africa the same. Nĩ ta spirit rĩu ĩho ya mũtungatĩri no ario ũrĩa ekwenda. Na gwĩcoka gũkĩgĩa rĩu harĩa ha mũguĩ wa ũtukũ. Ũcokagĩrio harĩa wokĩra. Ũcokagĩrio harĩa wokĩra. Koguo wanuma weekend ĩno na niĩ ĩrĩa ĩngĩ na niĩ ĩno ĩngĩ ngeta ngaru ya Junior na nyamũ yake ya live ngwanũre live broadcast na ngaru ya Junior kandĩka rũciũ tũrathoma kwa Man Saimo na tũgakorwo tũgĩthiĩ kĩ live, tũgĩthiĩ live moja kwa moja. I'm telling you. No, it is becoming a circus. Yes. Na nĩ harĩ kinya handũ ũrĩa tũthiĩte by the way mũgacokanagĩrĩra we na mũkaguo na ciana ciaku na aruti a wĩra. Yes. Harĩ kinya hau mũkarĩa nginya gĩathĩ mũrĩana kana mũrĩ atano gwaku mũciĩ. Yes. ona kĩrĩ ngĩ family igĩrĩ ithatũ mũndũ we nĩ atiganire na maũndũ macio mekaga kĩndũ gĩtagwo family service. No matikĩraga mũgate o mekaga family service makaruta mũhothi ũcio magũthiaga makarĩa gĩathĩ nĩ Jesũ aigire batũtigithie kanitha ici igũrũ ũguo itirĩagwo gĩathĩ irĩ okuo maka family service nĩ maruta kũrĩa gĩathĩ na makahotha na mbeca icio igatuĩka atĩ nĩ cia dedicateirwo ũrĩa igũthiĩ gwĩka. Tũtingĩthiĩ raini ĩyo mũno tondũ ona acio makĩrĩ o kũu nĩ maitĩrĩrio maguta arĩkũ acio family nĩ mũgathoma nĩ mũgeka kĩndũ gĩtagwo Bible study to nginya ũhunjĩte tondũ itĩrĩirio maguta gũtaũkĩrwo ũthomagĩra kĩrĩkanĩro itĩrĩirio maguta gũkiuga nĩ kanitha-inĩ marĩ ndũĩ atarĩ kanitha family service mũciĩ. Yes. Tugacokanĩrĩra family ya Man Saimo mĩte Bible study we nawe aca family service mũgathiĩ mũgeka akorwo mũrĩ kanitha wa PCA nĩ mũrarĩa gĩathĩ karĩ gĩathĩ nakĩo rĩkĩo kanitha we nĩ tũgacokanĩrĩra family ya Man Saimo family ya Kata na family ya Muthoni nayo ti mbeko rengĩre thondeka ti mbeko rengĩ rĩu ningĩre thondeka Ahora kanitha ĩtokoragia nĩ marengera mavazi aca nĩ mũgoka ũmũthĩ tũgũcemania kwa Man Saimo tũgathiĩ tũgeka ũrĩa mũtaratara ũrĩa tukiuge ta rĩrĩ ta ũrĩa andũ macemanagia thĩinĩ wa small community. Yes, small community mahoya marĩa makome mahoya ma jumuiya. Yes. Nĩ ũguo ũrauga ta macio rĩu mũndũ mũgoka Sunday rĩu mũkarĩkanĩra ndigũkiuga nĩ megwĩka ũrĩa gathariĩ kaga nĩ gathari rĩaga Ovani ona ta ovani nĩ mũgatwara 50-50 agaruta cira ici ĩmwe hau thĩinĩ kĩrĩkanĩro kiugĩte wega mũno mũgate ũtarĩ mũgĩkĩre ndawa cia kũimbia we ũcio we
Tuitaganaria ucio turugagira kanitha-ini gwitu ucio tikeni breast na ndenda kuria by the way ndenda kuria no ria ndoni ro wahituko ri gitigana naguo urugagira kanitha-ini urugaga Friday nigetha ugakorwo wahora nigukwimureka maundu macio mothe ni mukokari niguo by the way seriously by the way na mukahotha mwahotha kira mwahotha mukona family o imwe itura-ini ringi neighborhood yes mukaruta kira mwaruta mukamuthi mugekira family yo shopping uhoro ucio ugathirira hau yes tondu twanengera mikora eno imwe kanitha-ini ri uramanengera magathie kunywa na guku ngiri uretwo ngiri kuria githogoro na koya nyumba ya ngiri vote utuku umwe na ni kiria mwanengera mukora ucio ni taithi maugaga ati wahotha we thina waku ni uriku tugatindio kirumirira uria areka na muhothi ucio atiriri nake Kristo arakiuga ni maratuhinga ndungikira uge uguo ni uratuhinga tondu ithui tukaa kuri we because most of the time we are weak in faith. Yes, we need to be strengthened thini wa witikio no ria turakuona hiare ni thana tumaundu turi ureka ri no wihithie andu no ndungihitha andu othe every other time. Yes, o tora kwira kwa tiriri no uheni andu you can lie to people. Yes, no ndungitwika ati hingo ciothe ni uri mahenagia na ikotaiga andu ni mekwenda metigire ni hetigirwo by the way ni hetigirwo ndakwira kiugo kia mwathani ni mwaki ni getigirwo tohoro tu wa kuya maundu oro uguo na itheru it's not tikuya maundu uguo na itheru na kihuthio na kunyarara na kumena. Yes, na kuhuthia ria ngera maraguthikiriria kuona atatari andu let me tell you maundu macio reka gutira makani uramekira ha na koigwa ndakwira atiriri taru ngirora nginya mavururi manda kuria ukristiano waumire ukristiano nuguku urakua ona guku ndugecire ati ni uguikara muno asa tondu riu okoro yo niyo mitugo ri oguo arauga muri nyitanaga mukaiga atiriri taru ndaiguire mundu ungi by the way eritwo ni mundu ungi akamwira riu ri na nona ku gwitu akamwira ndugiuke muthenya wa Sunday ugatuikiriria ki ugatuikiriria harambe ni tureka atia ni tureka harambe Sunday ni tura ya gwaka ngigwa mwira atiri thiuka gaitu ni kariku riu kimenya bas kana tamba sasa kana tamba tondu umenya atiriri no ngorwo ndi na wendi ucio no ni nginya ni ura maica haria manginyitie ri no nemo ne guka guikiriria you see ona to uguo ona to horo wa maica reke ngwire ni riri ni andu kuthie na mbere marathie magite imani. Yes, wanyita thino wa the churches kogo ukaga motisha na motivation ya gwaka kanitha ki kanitha ucio tondu arigwa atiriri urangira kaiga is still another den of thieves ireka atia ugatigana na horo irako na andu by the matarakia na ndaiga ati andu ni matige itheru riu iyo mchezo yacho kuchezwa andu ni matige ithako riu ukana guku tubokere mahiga ndarugo wone mbia wone obesa to nginya andu akoyane na kigo kia Ngai taru maundu macio by the that guy needs to be talked to ako ne ararikaga akaririo akaigua ari wange ndiraiguire okiuga andu marendete kumwariria amatara ona amatara ndwina andu kiariria mundu uguo no hau gacira kau agerete ri ne kubatara andu mangimwariria tondu wariri tondu ru maundu macio mamwe ti maundu maria ndirona guku social media maraumana nake ti maundu ma mundu wina hathi kana heshima ya mutungatiri ya mutungatiri ritwa ria Ngai no wike maundu maria mangi mothe no ritwa ria Ngai tire itheru itire itheru na agikorwo hakiri undu mo ithuĩ tutoi ri ithuĩ reke tumenye uguo twamenyire tondu na ngwiraga ko waciarirwo riria waciarirwo haria waciarirwo kuria mukurwa-ini haria tumutumu ungiacenjanirio kuo ni muithiramu ri thaici ungithiaga kioro na mai
no thakame na DNA nĩ ya Mũgĩkũyũ kana njio nĩ ũhĩndĩ nyenderanĩrio nao ũngĩrĩa biribiri ũgathũka mũtwe ngira biribiri ũgathũka mũtwe na kĩrĩa metĩkĩtie no metĩkĩtie na marĩ muoyo okorwo mahoyaga ng'ombe yes okorwo uguo kwĩragwo mahoyaga ng'ombe niĩ ndiũĩ ũguo noguo ngĩka atĩa no ngĩhoyaga na ingĩrĩ o muoyo na ũgatherema na ũkarathimwo seriously thank you yes ũmenyete ũguo rĩ nĩkĩ kĩngĩgiria wone muoyo ino nĩ kariko ya taũni waguo 216 mĩtugo ĩrĩa ĩngĩkorwo na nĩgetha makorwo makĩhingia mĩtugo ya madamu rĩ ya madamu no nginya ũrehe kariko 16 tondũ kariko rĩ mahinda macio marĩ ho rĩ kariko cioĩkaine gũkorwo ciĩ madonikĩa yes andũ me mĩtugo ĩrĩa we ũtangĩta mĩtugo ĩna kũrĩa ĩrĩ yes rĩu Samia Kamathabu makenonire atĩrĩrĩ tũmĩtugo tũrĩa twega rĩ twĩna kariko ici rĩ tondu mwena ũrĩa mũnene nĩ ũrĩa mũru no o mwena wothe ũkĩrĩ mũrethi atikĩrĩ mwena he kaũndũ kamwe tu kanini kana twĩrĩ akĩona tũndũ tũu no tũturanĩirwo twa 16 kariko nĩgetha tũthondeke mĩtugo ya madamu nĩgetha tũthondeke madamu ũyũ ona rĩu irio nguo kariko nĩ kũmatithagio marĩtwa mangĩ rĩu na makũhĩa andũ matwaragia kwa njĩra kũrairwo nũ mũndũ gũtarĩ kiugo atangĩtemania mũndũ ũtarĩ ũndũ atangĩka marĩ o kuo by the way ona tĩrĩ ũngĩambata irabu ici ciĩkuo rĩ tondũ aka nĩkuo kariko ici ciatigĩrĩirwo rĩ ciĩkuo ciĩkuo kariko ici by the way nĩ ũkũrora ũkona ĩno nĩ kariko mĩtugo ĩyo ĩnayo nĩ ya kariko ĩni Hello, to get you naga. It's none of your business. Yeah, of course it's not. But this is okay. I kuona. Kĩrĩa gĩkaga nĩ atĩrĩrĩ. Maũndũ mathiaga macenjetie. Tarĩu tukiona you know things have really changed. Ti tore atĩrĩ tarĩu ũngĩthiĩ koinange ũtukũ ndũngĩkora mũndũ rĩu. Mathire ku. Technology yamatire. Yes. Ithetiguo. Ũrabatara kũrara ũkĩhũrwo nĩ heho nja ũtukũ. Aca. Ũrabatara kũingĩra gũkũ kwa Google. Yes. Ũkaingĩ kwĩ masaiti makoragwo kũu. Yes. Ũgetha escort near you. Nĩĩtaga marĩtwa. Escort. Nĩ marĩtwa. Togo kĩgemereria. Yes. Na ũgacoka ũkona ahũrĩte agathiĩ studio akahũrwo mbica njega. Exactly. Akamĩposti hau. Akena gwĩta rĩtwa rĩake real. Na ndĩekĩrĩte namba yake ya thimũ hau. Yes. Ũgĩkiumĩra bara ũkahũrwo nĩ heho nĩkĩrĩ kariko. That is very old school. I'm telling you. Rĩu ona ũkariko naguo rĩ. Ũthiĩte wĩkĩte atĩa? Advancete. Yes. Ti ũrĩa warĩ kuo. Aca. No irio kuo kariko icio by the way. Ikwanagĩrĩra nginya wĩ kĩrabu. Mũndũ ndahotaga kwaria kahora. Ikwanagĩrĩra nginya wĩ kũu. They're still there. Yes. Yes, ona gũkũ barabara-inĩ. Ũguo mũndũ agĩkũrĩa we kata. Nĩ madamu kamenya ũcio no maturani bangi 16 mathoreke madamu ĩmwe. Yes. Kũrĩ andũ there by the way and they don't give a hoot. Aca. Yes. They don't care. Yes. Matimakaga. Aca. Na marĩ o kuo. Kĩoiguo ndakwĩra rĩngĩ na rĩngĩ tũmaũndũ tũrĩa ona mũndũ areka ona rĩu maũndũ marĩa kariko icio ireka thaa ici rĩ tondũ marona ta gũtarĩ rũciũ rĩ na maũndũ mau maingĩraga thĩinĩ nginya wa social media rĩ they really cost them. Yes. They really cost them sometime. Onokoti rĩu onokoti thaa ici they really cost them. Tũgĩthianga koguo nendaga ningĩ ũgakĩgĩa na kadekoramu kanini nginya ona hĩndĩ ĩyo ũgĩtĩtwo nĩ mũndũ na nĩũgĩtire mũndũ na ndũmenyaga nĩ kariko ndũmũĩ nĩ hĩndĩ mwanana gũkũ social media nĩekwenda kadekoramu kanini na nĩagĩgwĩtire na wagĩthiĩ ũngĩ ndirikanaga ndetĩte handũ ndĩno ndamethaga ngĩmwĩta handũ agĩũka oka nĩ tondũ ngĩgĩciria wega rĩu tondũ nĩagĩũka na ndikĩrĩ na mahinya macio manene rĩ niĩ ngĩkĩtĩria kanyamũ karũrũ
thĩndũ akona nĩgetha nake rĩu reterera agĩtie tũnyamũ tũrĩa tũgatwĩrĩtie nake ngĩonetie ta gakwa woka gĩkarora ngĩigua njĩra tũtikũnyua ĩno nĩ fake nawe nduma wĩna nayo ona ndikũmenyete nĩ fake nawe gũcirora nginya yamĩkire ĩtarĩ fake ũgĩra atĩa tigũkĩreka mũkĩnyue mũgĩcokie mũreherwo ĩrĩa ĩtarĩ fake ũcoke nawe kumagia mũthenya ũcio namba yake otharia na wĩra ngoro yaku ndĩkanawe na mbota ci fake we ndũkũĩ yes na nĩarakuonia harĩa ĩroragwo nĩ kana nĩ fake kana na ndũrĩ wamenya we na we ndũkoretwo ũgĩthiĩ kũnyua ona hau o hau na ndũrĩ wakua no we arandi hau amenya nyamũ ũcio no woe twarĩre mamu wanyu we maũndũ mamwe makorwo mahana ta marĩ kĩriga ũcio ndũngĩoya ningĩ mũhiki nĩ gwĩcuria especially ndĩti ya mbere rĩ ũcio yarĩ ya mbere nĩ gwĩcuria hanini ndagagĩũke ningĩ ona kwanyua hard staff rĩ ũcio ndĩti ya mbere na mũtikĩoyaine mwoka nĩgetha mũmenyane rĩ ũcio nĩ hard staff hard staff ndĩti ya mbere that is extreme ona he ũngĩ by the way ningĩ ndetĩte we nawe atĩ kawe nyina wa Ngarĩ tumuwaine nĩkĩ we wenda gwĩtua mũthingu gũkũ angĩkorwo ndagĩka ithano aheana example cierĩ ona ngĩrĩ na ngei ngĩrũe keane ĩno wangĩkiria heane ĩno nĩkĩ andũ mahota gũkomanya mũno mũthuri acha reke mamenye atĩrĩrĩ ũndũ ũcio ta njũĩ haya rĩu ũcio ũngĩ nake rĩ na githĩ ndũigatwonania atĩ anga kĩ no nginya wĩcunie hanini na weterere ona kũũrio ũkũnyua kĩ ũheo option ũreke mũndũrũme ũrĩa mwĩnake kana we ũgwĩtire rĩ akũ-suggestire kĩrĩa ũngĩnyua no ti gũka ugĩte ndehera kĩna we ngwĩciria andũ arĩa ũkoretwo wĩ nao nĩ wakuma kwanyu Nyĩrĩ no wakuma gũkũ kwanyu Nyĩrĩ mũthitathire mũno reke ngwĩre horo wakerĩ rĩu ũcio ũngĩ nake wa kerĩ na mwĩtarĩ ũcio nĩecunirie na thigĩtia rĩu tũu tũkaga twĩrĩ nĩ ladies drink twatindatindĩka rĩ na hĩndĩ ĩyo niĩ ndĩraigua niĩ nĩciambia kũnicika rĩ ngĩigua iga nyamũ icio itiramũingĩra aerwo mũrũthi itiramũingĩra arenda indo ndũrũ na niĩ tondũ ndĩ mũcera rĩ ngĩmwĩra nĩ sawa nĩ tiguo no ũkĩmenya back in your mind ngĩmwĩtĩria kamande githĩ nduona ngĩmwĩtĩria na hakĩrĩ na tũmaĩ tondũ niĩ ndaigua nĩ iranicika rĩu koguo harĩ na kĩ maĩ na tũmaĩ nĩgetha wagũtha mũbotoro ũgaikũrũkĩra tũmaĩ ngahũthahũthia wanyita kanyamũ goka kamande kau goka rĩ ngirathi yake rĩ kĩrĩa kĩingĩrire kĩingĩ ngirathi-inĩ rĩ kĩmande nĩ kĩmande gĩkĩingĩra kĩingĩ tũmaĩ tũkĩingĩra twĩ tũnini ũkĩmenya ndingĩmũtwarĩra maitũ tũmaĩ tũkĩingĩra twĩ tũnini rĩu ũgĩcoka gwĩke atĩa rĩu ona kona we ithĩ ndũramenya ũrabatara ngĩtaci 16 nĩgetha mathondeke madamu ĩmwe ũthiĩte ndĩti ũramenya it is to culminate to you being a wife a girlfriend then a wife no they don't care what are you talking about that it is going to culminate yes they don't believe in culmination it is that time they believe in making maximum use of that opportunity
It's not about tomorrow or what. I don't care. Yes. And I can't go on and get it. No, hade ondu ere kaya ona hitha. Ona yake akiri oguo. Ekira mukire nayo gwe kinya thaa thita na nuthu. Na mwambate rĩngĩ thaa ithatũ. No ũrĩa ona yaka kĩũndũ kĩu gĩtĩ neno nĩ karĩkũ. No ĩrĩka kĩũndũ. Okay, hi. Ati uwe kale hi. Ndũngĩthiĩ nake handũ rĩngĩ. Na mũndũ wega ũgĩcia nĩ mũndũ wa bata na agoka agetua mũndũ mwega biũ. Ithaa rĩgakinya. Yes. Akaruta true colors. Akaruta true colors. Ũkaigua we ũkona iga jacket ithi agathiĩ buro. Yes, akaruta style cio cia rungu iria. Gũtwaki. Gũtwaki kũu. Jacket yake imetha-inĩ. Jacket yake imetha-inĩ. Na no wewe ya imetha-inĩ ĩyo. Ahũragĩrwo ĩ. Andũ magĩthiaga kũmwĩkĩra mbia gũkũ mũbuto-inĩ gũkũ. Ũiguage DJ akiuga anaweza ama hawezi. Nĩ DJ. Nĩ mũhiki waku ũtwarĩte outfit ya mbere. Ũgũtwarĩte outfit ya mbere. Kamenya ndĩrabatara 16. Mathondeke mandamu ĩmwe. Nĩ kariko. Anaweza ama hawezi. Kaigua mũingĩ anaweza. Mwanakĩra mwaka ũgate kũgĩa dancing competition na mbere mwagi ayo njohi ithano. Mũingĩ wako. Akamitairwo mwetheri madi. Aya safi basi. Mitambo-inĩ yake Kameme Kamũingĩ ningetwo Man Simon. Ina ningetwo Kata tũkĩhũmũka.